Kwa ihinda rĩa makĩria ma ithurano ithatũ nene iria cianekĩka, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩra nĩkĩo gĩkoragwo mũnyiginyigi wa kĩama kĩa ODM, kuona arĩa mothe manabũranĩra gĩturwa gĩkĩ gũtirĩ wa kĩama kĩngĩ arĩa abotana o tiga mũrũĩrĩri wa kĩama kĩa ODM. Kũringana na mũthathaũri wa kĩũteti Mũthioro wa Mwathi, ona gũtuĩka kĩama kĩa ODM nĩ kĩrabotanire kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩkĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩngĩtĩĩra maumĩrĩra maya kuona nĩ kĩrabotire kũinainia kũrĩa kũĩkaine ta mũnyiginyigi wa ũbotani wa bĩndĩ ciothe wa kĩama kĩa ODM. Gũtuĩka atĩ nĩ kũĩkaine Kenya na mathĩ marĩa mothe thĩ iria ciothe irũmagĩrĩra siasa cia Kenya atĩ Kibra nĩyo stronghold ya Raila Odinga, nĩyo tharakanithi ya Raila Odinga, atĩ kũu ndangĩinainio. Nĩ kuona ona andũ arĩa othe makoretwo makĩmũ support nĩo mahĩtũkaga with a flying colors. No rita rĩrĩ nĩ aratindĩkirwo nginya ndagĩka ya mũico, nginya aretia reinforcement. Ona gũtuĩka kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩragire kwĩgwatĩra gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa kĩraiyũkirio nĩ mũrirũkia wa bendera na kĩama kĩa ODM Imran Okoth, Mwathi augĩte ritho-inĩ rĩa kĩũteti, ũteti ũyũ ũrarĩ gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Rita rĩrĩ tũronire campaign nginya mũthenya wa mũico, nginya Raila Odinga mwenyewe arathiĩ kũiga campaign. Hau nĩho ndĩroiga Ruto aramũgucirie kũrĩa ararĩ nĩgetha oke amenye ona gwake rĩ no ahũrwo. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnanio nĩ rumu ya gũkoma ya Raila Odinga kĩthimi-inĩ gĩa kĩthurano kĩa mwaka wa 2019 kĩbete mwĩboko kĩama kĩa Jubilee gũkorwo kĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022 Jubilee yabota gũkaingĩra rumu ĩyo na gũcama ũrugarĩ wayo. Ũcoke ũririkane sitting room ya mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga Lang'ata ĩna Jubilee na nĩ mũndũ wake. So yes, arageria gũ consolidate Nairobi tondũ ũngĩtawara agĩkorwo capital city ndũrĩ nayo. Nairobi nĩ ĩkoretwo na leadership ĩtarĩ njega nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto, tondũ Ruto deputy president nĩwe wagayanirie Jubilee na akĩrehe atongoria arĩa matangĩhota ona gũteithĩrĩria Nairobi. Are you ready, Kenya? Obo kĩbĩtabĩtano-inĩ kĩu gĩa Kĩbĩra kũratuĩka Ruto arendaga kwaramia mabinya make ma kũthamaka Nairobi nĩguo abote gũkorwo na mayũ ma gũketha ũtongoria wa bũrũri ambĩte kwĩbotanĩra Nairobi. Rĩu nĩ kũronania Ruto rĩu nĩwe ũnyitĩrĩire Nairobi na hinya mũno, tondũ na Imran ahota still hena very big percent maravotĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ gĩa Siaya na kĩa Embakasi. Nĩ ndoigire kura ndĩarĩ ya mũmbunge, yarĩ either ya Ruto kama ya Raila, na Ruto nĩwe woire icio igĩrĩ. Gĩkĩ nĩ arahĩtirie no nĩ aracindire public opinion. Thutha wa kĩthurano kĩu kĩnini gĩa Kĩbĩra, maitho ma kĩũteti marorete kuona ũrĩa ndereti ya BBI ĩgũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.